Kuma o kĩambĩrĩria, ndariri ciothe ikuonanagia atĩ ndumo ya NASA ĩrĩa mũthenya wa Aramithi ĩgũthĩagĩrwo gĩtugĩ-inĩ kĩa Jubilee kaunti-inĩ cia Murang'a na Kiambu ndĩkũnyitĩtwo ũgeni ona ĩkĩendagia ajenda ya maũndũ nĩ macenjagia. Tutajenga taifa moja ambao ni ya kila mtu. Na sawa na sawa. Umaarufu hautakuwa kwa kupiga kelele ama kuleta fujo. Umaarufu ni kwa debe. Otiga mwena wa jua kali kuria aturi a ngari maheire ujumbe wa NASA kanya ga kwiyaria. Nataka Wakenya warauke alfajiri saa 12, parapanda imepigwa, tunaanza safari ya kuvuka, sio tunatembea. Kifika saa 6 mchana tumefika Jericho. Ndio sawa sawa, tunatembea kifika usiku wa manane, tuko ndani ya Jerusalem yenyewe. Muciĩ-inĩ wa Thika nĩkuo maũndũ mehĩire. Mwena wa Makongeni nditimũrano yambĩrĩirie arangĩri a Raila Odinga makĩhanyũkania na nyanake iria igũikagĩria ngari yake mahiga. Wakati nilisema Kibaki tosha, si unajua yeye ni Mkikuyu. Vijana, vijana, vijana. Wale hata wakipiga kelele, Wakenya tayari wameamua, na itaonekana tarehe 8 mwezi wa 8. Thika taũni maũndũ meha makĩria. Arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya NASA mambĩrĩria kũng'ethanĩra na arĩa mekũreganaga na icera rĩa Raila Odinga na njĩra ya gũikanĩria mahiga. Maobitha a borithi matathũkia tear gas kũrũgamia ndũgamano ĩno na mũcemanio wa NASA wathira o rĩo. Kuma Thika maingĩra Gĩthũrai, ndũgamano yuma o ĩrĩa Raila Odinga ndanaheo kanya ga kwaria. Thutha wa ngeithi, ndũgamano yambĩrĩria na rĩera rĩa Gĩthũrai rĩambĩrĩria gwathwo nĩ mahiga na mbu ya andũ makĩũra. Kama hutaki mkutano ya mtu fulani, usikuje wewe, kaa nyumbani, ama ukienda huko vumilia mpaka amalize, sababu that is a very dangerous thing to do. If you start creating chaos in one corner of a country, the whole country can be in flames in a minute. Yule ambaye anajua demokrasia, tafadhali tusitoke kwa barabara ya kupiga kura kwa njia ya amani tarehe 8 mwezi wa 8. Bara iria ciumire thutha mũcemanio wa Raila Odinga mwena wa Gĩthũrai no irathiĩ na mbere, no agĩũka kũhoya kura mwena wa Kiambu na Murang'a nĩ ekũmenyaga wega atĩ nĩ ta kũhaica mũtĩ wa mĩigua gwetha kura gĩtugĩ-inĩ kĩrĩa kĩnyitaga mbaru President Uhuru Kenyatta na njĩra nene, no kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩna ũrugarĩ wa mwanya ona kũgutha kura 1000 gũkũ no ũhotani. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.